Itũra-inĩ rĩa Rwaitira Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a turacera mũgũnda-inĩ wa kahua wa Francis Ngone ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ya Arimi ya Kĩgio Gatũnyũ. Nĩ ngoretwo ngĩtigĩrĩra kahua nĩ ndahe thumu ũrĩa kwagĩrĩire na kũhe fertilizer. Tondũ nĩ thutha wa kũmenya atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũngĩrega kũhe kĩrĩa kĩrenda kĩngĩkũhe matunda. Ota arĩmi arĩa angĩ nĩ agire na kĩo makĩria gĩa gũtungata kahua gake thutha wa ikinya rĩa thirikari rĩa kũruta kĩgina gĩa ciringi birioni 3 cia gũteithia arĩmi, no mbeca ici nĩ cikarĩte ingĩkamakinyĩra. O mũcemanio warũgamwo mbeca cia uhuru cia cherry advance o mũcemanio ithuĩ ta atongoria waimĩra na hau mbeca igokera. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa gũtua kahua, tondũ toguo ndauga mbura nĩ tũhete kĩmera gĩa kahua. Tũthikagĩrĩria tũgeciria ũhoro wacio na tũtiĩ tuona mũndũ gũtwĩra atĩrĩrĩ rĩu mbeca cia kahua nĩ nyumu iria twahetwo nĩ uhuru nĩgetha tũthiĩ tũgeteithie ũhoro wa ũrĩmi, tondũ in fact tũngĩhota kũnengerwo mbeca icio rĩ no tũhote gwĩka kaũndũ kegega. Arĩmi aingĩ ona makĩendaga gũtungata kahua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ manemagĩrĩrwo nĩ indo ta ndawa na bataraitha nĩ kwaga mbeca. Ifonre no mũtuhe tũbeca ta tũu no tũhote gwĩkĩra kahua thumu, no tũhote mũndũ ona gwetha mũndũ wa gũteithĩrĩria iceha-inĩ na umithio naguo ũkorwo ũgĩthiĩ na igũrũ hanini. Andũ amwe arĩa matahota kwĩbanga kahua nĩ karorera mũgũnda tondũ gatirĩ na mbeca, na kwĩna mbia ciĩ kũrĩa bengi iheanĩtwo nĩ thirikari cia gũteithĩrĩria mũrĩmi arĩme kahua. Nĩ mahĩtia mũno na njuge thĩna ũyũ wothe ũkĩte thirikari ka develop code fit. Maroria arĩa mehokeirwo mĩhang'o ya ũgai wa kĩgina gĩkĩ gwĩtĩkĩra kũrika matũũra-inĩ maranĩria na thathaitĩ cia arĩmi ya kahua nĩguo mone njĩra ĩrĩa hũthũ ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ mbeca ici ũrĩa kwagĩrĩire. Tũmere moke kũrĩ ithuĩ tũhetwo mandate nĩ arĩmi, tondũ nĩ arĩmi matũcagũrĩte na matitũcagũrĩte mena thĩna na ithuĩ, matũcagũrĩte tondũ twĩna ũmenyo na nĩ tũkũhota kũmakinyithia hau. Nĩ moke tũikare thĩ tũmonie njĩra iria hũthũ cia mbeca ici gũteithĩrĩria mũrĩmi. Kĩgina gĩkĩ kĩrĩa kĩigĩtwo rungu rwa rũhonge rwa KPCU kĩrĩteithagĩrĩria arĩmi na njĩra ya kuoya ngombo na ũhũthũ cia gũtungata kahua kao, mbeca iria mabatiĩ kũrĩha mamũkĩra marĩhi ma magetha mao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.